Njoke njuge nĩ sorry mũno kwĩ mũthuri tondũ nani nĩ ndaheanire ũhoro waku kũrĩ andũ ngĩrega gũkũmenyithia thoguo wĩ igũrũ nĩgetha agũkanie. In fact njĩtagwo Mary wa Hece Ndung'u. Na nĩ ma nĩguo Na tũkũĩ. Hece Ndung'u ndarĩ arũgama akauga ndirĩ mũka. Ona rĩrĩa arĩ endete kwaria augire atĩrĩrĩ, nĩ ndahikanĩtie no ngĩteana. No agĩcokania ndanauga. Mbere ndamba nderuta mahĩtia tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwakwa kwahĩngĩcanire rĩ, niĩ ndathire kwĩra andũ handũ njĩre Ngai. Karibu sana mwiroreri wa gĩikaro na Wambui oro hamwe na Gĩkũyũ Flavor Media. Na ũmũthĩ tũthiĩte na mbere na kũhũra kambĩ gũkũ ũguo thĩinĩ wa mũkawa wa utalii kũrĩa kũrĩ na igongona rĩrathiĩ na mbere rĩa Good Vibes. Na toguo ũrona twathiĩ twacemania na mũndũ ũgwĩtwo Mary wa Heze Ndung'u, tũkenda gũkorwo tũkĩaranĩria nake ndagĩka cigana ũna nĩgetha akorwo agĩtwĩra ũmũthĩ egwĩkinyĩtie nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ. Hihi kũhana atĩa? Kwega mũno. Ĩĩ, Ndũkĩgeithie mwĩroreri. Ah, niĩ njagĩrĩte thigari ikaga wĩra, we mwĩroreri wĩ hau wĩ mwega, niĩ ona ni ndĩ mwega, ona mwandekia igongona-inĩ rĩ, ndĩrĩ mwega, ndĩrathũka ngĩagagĩra, na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra tondũ wa Ngai. Ĩni. Ũmũthĩ rĩ, igongona nĩ rĩa Good Vibes. Ũkire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ hihi? Tondũ ndĩ Good Wife. Onawe wĩ good wife. Ĩĩ, wa Hece Ndung'u. Yes. Proudly. Yeah. All right. Na nĩguo wĩira ũrĩa wa ma tondũ in fact njĩtagwo Mary wa Hece Ndung'u. Na nĩ ma nĩguo Na tũkũĩ. Hece Ndung'u ndarĩ arũgama akauga ndirĩ mũka. Ona rĩrĩa arĩ endete kwaria augire atĩrĩrĩ, nĩ ndahikanĩtie no ngĩteana. No agĩcokania ndanauga. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ. Mũrĩ acokani. Yes, na ũcio nĩguo ũhoro wa ma atĩ niĩ ndĩ good wife wa Heze Ndung'u. Yes, Na nĩkĩo nĩkĩo ndĩ wĩkinyirie gũkũ. Ĩni, njigua ũrĩa ma good wife maigua. Na tuona ũkũhorerete biũ gĩthomo gĩothe Nĩguo gĩgĩthiĩ na good wife mbere. ũikaraga. Good wife ndarĩ bagabaga. Ĩĩ, nĩ ũkahorera. Rĩu Mary rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ kau wathoma mũthenya wa ũmũthĩ? Okay, ndathoma atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũikara na mũthuri waku wega rĩ, nĩ maru-inĩ. Mũthuri ti wa gũtinda akĩrumwo, mũthuri ti wa gũtinda agĩcoka cokerio, mũthuri agĩrĩire aheo gĩtĩo, na wona nĩ areka ũndũ ũrĩa ũtaragũkenia rĩ, ũkagwa harĩa maru-inĩ, ũgathaithana. Ndũgũtinda ũkĩmũri we nĩ maru. Ĩĩ, igũrũ rĩkamwarĩria. Tondũ athuri nĩ a Ngai, na ithuĩ tũrĩ athuri. Atumia nĩ athuri, no athuri nĩ a Ngai. Rĩu rĩ, wona makĩrehe thĩna rĩ, tũkarĩria Ngai mwene o akamarĩria, nĩgetha ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Rĩu ndamenya atĩrĩrĩ, wa mbere ndamba nderuta mahĩtia tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwakwa kwahĩngĩcanire rĩ, niĩ ndathire kwĩra andũ handũ njĩre Ngai. Wanyita? Ũkire gũtũmenyithia. Ndathire kwĩra andũ ngĩrega kwĩra Ngai ũhoro wa mũthuri ũrĩkũ Ũcio. ũcio. Rĩu rĩ, wa mbere ingiuga nĩ sorry kwĩ Ngai tondũ Hece nĩ wa Ngai na nĩ ndaregire kwĩra Ngai ũhoro wa mũthuri ũrĩkũ Ũcio. ũcio. Njoke njuge nĩ sorry mũno kwĩ mũthuri tondũ nani nĩ ndaheanire ũhoro waku kũrĩ andũ ngĩrega gũkũmenyithia thoguo wĩ igũrũ nĩgetha agũkanie. Thaa ici nĩ ũrona ta akanĩkĩte? O mũthuri wakwa? Tondũ nĩ ũrakĩmũhoera. Mũthuri wakwa sawa. Ĩĩ, kuma ndatiga inegene rĩ, nĩ ahorerire. Yes. Mary rĩ, tũronire kũrĩa mũtambo-inĩ wa TikTok ũraharũrũkania na andũ kĩru, ndiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Kũrakara. Nĩkĩ kũrathiaga? Ũyũ ona Ngai no wa marakara. Rĩrĩa arakarire rĩ, atũmire thĩ yathamie kanua ĩkĩmeria mũndũ ũgwĩtwo Dathani na Kora. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai arakarire rĩ, ta makatũmanire Sodomu akiuga andũ acio me kũu nĩ maume kũu, na ndamaiguĩrĩire tha, na agĩcina itũra rĩu, na ndericũkirwo gũcina itũra rĩu. So, rĩngĩ nĩ twĩkoraga kwĩ marakara, maũru marĩa twekwo nĩ andũ tũkaremwo kũmerigĩrĩria, tũgakora nĩ twakinya handũ hetagwo marakara. No tarĩ harĩa ngumĩte rĩ, ngumĩte thĩ ĩngĩ ya marakara, koguo ngwendaga handũ nguona mũndũ andũ mekũhoreria. Ndathi ndakora ti ũguo, ndakora ndĩ ruo-inĩ na ndĩ thĩna-inĩ ũngĩ. So kĩronda kĩrĩa rĩ, nĩ kwambũrũka kĩambĩrĩria kwambũrũka, tondũ kĩrĩa gĩgũtũmĩte negene rĩ, nĩ kwaga wendo. Ndoka haha nderwo tiga kũnegena nĩ tũgũkuoni wendo, maga kũnyonia wendo, ũreciria mũndũ ũcio angĩka atĩa? Tũkũigua wega. Nĩ ũkũgũrũka ona ũkĩendaga, ũtekwenda nĩ ũgũkora nĩ ũgũrũkire. Ĩni na nĩ ũikaikaingirie ngundi kũu ũguo. Rĩu ndĩrona, Hapa kure. rĩu he mũndũ waingĩrire hau akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ Ũgũtũma ciana irware depression. Ngĩmwĩra kwaca no noguo ũreyarithia ta mũraika ume hau ihenya. Turonete gũkĩrwo nĩ ũratwarwo borithi, wagĩrĩrwo ũmbi. Rĩu rĩ, niĩ na ũhoro ũcio rĩ, ndirenda kũwaria mũno, ndirenda kwaria ndeto cia borithi, tondũ ndũĩ borithi ĩragwo atĩ nĩ utumishi kwa wote, na nĩ wega mũndũ gũkinyũkia ikinya kũringana handũ oe sheria mkononi rĩ, kaba akinyũkie athiĩ hau, angĩkorwo andũ acio nĩo mangĩtũteithũrana agĩkinya kwĩ mbara. Okorwo kwĩ mbara rĩ, na mũndũ ũrĩa muoi wa makinya one hau nĩho mbara yake ĩngĩthirĩra rĩ, amoke yeni anine mbara na njĩra ĩrĩa angĩona nĩyo njega. Yes. Mĩri oho no ũraugire atĩrĩrĩ, matukũ maku ma gwĩkĩra nguo iria twakũĩ nacio rĩ, nĩ wathũkũmaga wega kana nĩ waheagwo brand endorsement, na nĩ ũrakiugire nĩ ũgũgĩcokereria. Okay, ndĩrenda kwĩra andũ arĩa maheaga mawĩra mũkĩnyuma tondũ nĩ ndarutire nguo. Kuma rĩu nguo ndĩ nacio, ona aya ndĩrenda tondũ nĩ marĩte mbia ciakwa gũkũ makĩtinda makĩmemerekia ndeto ciakwa. Nĩo maragũra iratũ cia wĩra tondũ nĩ mũĩ nĩ ndagĩcokirie indo icio. Rĩu rĩ, niĩ kuma Monday, mũndũ wothe ũngĩenda kũnjĩtĩra wĩra, ona wenda njĩkĩre nguo ya kũgũrũ kũmwe, mũhuto wa kũgũrũ kũmwe, no gũkũ kũngĩ gũtirĩ kĩndũ, niĩ nĩ ngũka. Rĩti yarĩ gwĩkĩra nguo nĩgetha ndute wĩra. Ĩĩ, na ndikaigue mũndũ ũranjũria ũhoro wa kũhonoka kana kwaga kũhonoka. Kanitha ũrĩa wa ma nĩ ngoro yakwa, na ũndũ ũrĩa ũngĩ njũĩ, kũhonoka kũrĩa kwa ma nĩ ngoro yakwa. Maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, atĩ kwĩhinga kũrĩa kwega rĩ, nĩ kũrĩa ũteithagia mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti. Agĩkinya ndũronania gũteithia mũndũ ũcio ũtauma na ũhoti rĩ, nĩ ũkuona ta kũngĩkorwo kwĩ ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ gaitũ na andũ acio. Rĩu ngwatanĩro ĩyo nĩndĩramĩtharirie, ndĩreherie, ndĩraria niĩ njarie na Ngai wakwa, nĩ akanjũria nĩkĩ gĩatũmire wĩhumbage ũguo, noguo tiguo ndakwĩrĩte, reke tũkerana na mwathani na kũu mbere. No ũhoro wa nguo, ũcio nĩguo wĩira wa ma. Na show ya mbere nĩ ngamũhe njĩkĩrĩte nguo irĩkũ? Icio. Icio. Ĩ okorwo nĩ mũkũndĩha wega. Mũthee arĩ sawa? Ũgĩcoki nguo? Rĩu tigana na mũthee, aria ũhoro wa mĩrĩ. Angĩkorwo mĩrĩ sawa wĩ sawa. Yes. Alright. Rĩu rĩ, koguo kuma Monday ĩno yũkĩte ũgũkorwo ũgĩcokereria nguo. Brands o ciothe cingĩenda gũkorwo cikĩaranĩria nawe megũkũnyitia atĩa? Ona itarakiuma gũkũ itamahoete wĩra. Oro gũkũ? Ũreciria ndĩretukĩrĩrithia nĩkĩ? Ĩ ngorwo ndaheo wĩra narĩ. Yeah. Okay. Ĩni. Ndũkĩmahe namba mĩri mũndũ Na- ũngĩenda gũkwarĩria. Namba yakwa nĩ 0722 85 44 29, 0722 85 44 29. Yes. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mĩri rĩ, andũ arĩa matokire igongona na nĩ wametire rĩ, nĩ ũmoheire hihi? Rĩu rĩ, ke tũtiga kwamba kwaria icio cia kũmohera. Ke twambe twarie wĩra, ke twambe tũrute wĩra. Mĩri rĩ, thĩinĩ wa mũtambo-inĩ waku wa TikTok nĩ ũrakorirwo ũkiuga atĩ tondũ igongona rĩrĩ ũrabangĩte nĩ rĩrabĩrire, nĩ ũgũkorwo ũgĩthondeka igongona Ĩni rĩngĩ ũnjei. rĩrĩa ũgathondeka. Oh. Yes. Nĩ wĩharĩirie gũthiĩ ũnjei? Yeah. Wĩna tarĩki? Ya, ndigũkĩbanga. Nĩ ngũbanga tondũ rĩu wamenya ndingĩrahotire kũrĩbanga na tarĩki na ũgũrũki ũcio mũingĩ ũguo. Reke rĩu- Mĩri watũruta blue ũtũroretie ũnjei. Ĩ, tondũ Nĩkĩ nĩ- kũrathiĩ? ndakora mburu gũtirĩ wĩra. Reke tũthiĩ tũ Alright. Ũguo tũgweterere kũrĩa mwena wa ũnjei. Ũrimũ wa honokio ndikũwenda niĩ. Ngai ndendaga irimũ. Yeah. Okay. Wĩna ndũmĩrĩri o yothe kũrĩ mũndũ ũkwendete kũrĩa ũkwenda fan waku? Okay, nĩ ndamba ndakena mũno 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 kuma rĩrĩa njũkire gũkũ kwa Good Vibes, kwa Good to- yeah, Wairimũ wa Kimani. Na Wairimũ wa Kimani arĩa matoĩ, hĩndĩ ya igongona rĩa mbere nĩwe wandĩhĩire horo, agĩcoka akĩhe mbia. So ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Wairimũ wa Kimani nĩ akorirwo andeithĩtie na njĩra nene mũno mũno mũno, na nĩ akoretwo anyitĩrĩire. Na ona ingĩmwandĩkĩra, ndĩmwandĩkagĩra ka message kanini tu ngamwĩra nĩ ndĩrenda mbia, akanjĩra oi thaa ici ndirĩ kĩndũ, no gũgĩkinya mũico nĩ ngũkũhe na njĩrĩra ma nĩ aheaga. Nĩ mũtumia mwega na nĩ mũtumia wendete andũ, na Wairimũ wa Kimani ndarĩ mwĩtĩo. Na korwo kwĩ mũndũ wakorwo arũgamĩte nani na njĩra nene, na kwĩ hĩndĩ ndamũrumĩte. Ndũĩ mũtĩ ũyũ ũguo? Ndũĩ mũtĩ ũyũ ũguo? Muorania kĩ? Ndamũrĩte tũgĩcoka tũkĩgĩa ndũgũ. Nĩkĩ ũkũmũria rĩu? Ndũhorere, ndũhorere rĩu. No ũhoro ũcio nĩ wathirire. No ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũtegũkuania maũndũ. Tondũ korwo ma nĩ athikĩrĩirie ciugo iria ndamũrumire, kiugo kĩa kĩrĩa we anjokeirie anjĩrire atĩrĩrĩ, we na niĩ ndirĩ he ndũng'ũ ũcio waku ũtinde ũkĩnuma. Na nĩkĩo nĩ ũgĩũkire gũgĩcokia guoko nĩ mwakirekanĩire na nĩ agũcapotaga. Na ithuĩ tuge nĩ twakena mũno nĩ kwaranĩria nawe na nĩ nginya nĩ gũtũheaga kanya ga gũkĩaria nawe. Nĩguo. Na kũrĩa ũnjĩ to tũgoka. Ĩ ĩ, kũu mũke na mũgoka kwa wĩingĩ. Sawa sawa. Kũu tondũ gũtigakorwo kũhana kũrĩa. Kũu wĩna hopes. Yes, kũu nĩ gũgakorwo gwĩ kwega. Mĩri o ũguo TikTok-inĩ rĩ, nĩ ũraugire atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio wabanga igongona rĩa ũnjĩri, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkanyua. Niĩ nonga marakara, nonga marakara. Hau ndũraririkana. Ndingĩririkana, no nĩ ndauga atĩrĩ, ndaugire atĩrĩrĩ, kaba rebi nĩ inyuĩ mũnjĩkagĩra ciugo kanua itaugĩte. Ndugire nĩ ũkanyua, ugire kaba rebi. Ndaugire kaba rebi, we ndotigĩirwo kwa rebi, na ngiuga kuma rĩu ngwambĩrĩria kũndiru na rebi, na warĩa marĩ kuu makĩnjĩra imĩrĩ ona kaba ũnyuage mũcuba. Oh, Na oh, niĩ tiwe rĩ, waugire, nĩ ĩ, ti niĩ kwĩrwo. ndaugire, ngiuga atĩrĩ, ona kaba no tondũ andũ megwetagĩra hau njuge nĩgetha maigue. Kũu akĩrĩ ta Naigua gũ-confirm. Naigua nĩho nyarari aiguire. Rĩu ũhoro ũcio ũhana ũguo, na tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũtangatha ũhoro wa igongona rĩu, na no njage gwĩkĩra ũnjei, thiĩ ngekĩra yona embassy haha kũrathaka. Ĩ, kũrathaka. Gĩthaka biũ. Ningĩ ũrona ta ndĩ mũndũ mũhũthũ we. Ai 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 ai. Ndũhorere o ũguo ũhoreire mũcere akĩrĩ wa ndengũ. Ũhe maĩ. Alright. Yeah. Sawa sawa. Thank you mũno. Na handũ-inĩ ha gĩikaro na Wambui oro hamwe na Gĩkũyũ Flavor Media nĩ ngatho cia mwanya. Nĩkĩo ngwoya mbũri 99 ngũracĩrie, nĩkĩo ngwoya mbũri 20 ndwarĩre aciari matũrathime, nĩkĩo ngwoya mbũri 99 ngũracĩrie. Nĩ rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũini twendete, mũini wĩrĩga gũtũtiga ũĩkaine ta John de Mathew, rĩrĩa akoragwo akĩinĩra mũtumia wake. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo atumia aingĩ maragĩkorwo makiuga kũrĩa ũmũthĩ tũhũrĩte kambĩ kĩharo kĩũĩkaine ta Utalii Grounds, kũrĩa gũkĩrĩ na mũcemanio wa Goat Wives, kana atumia a mbũri arĩa magũrĩtwo na mbũri, atumia arĩa mehokete na metĩkĩtie atĩ kĩhiko nĩ gĩtũraga and marriage works. Atumia arĩa makoragwo makiuga nothing but prayers, o toguo ũragĩkĩona haha nĩ hakĩandĩkĩtwo, atumia arĩa metĩkĩtie atĩ ihiko nĩ itũraga through gwĩtĩkia na kũhoya, nĩo marũrũnganĩte kĩharo-inĩ gĩkĩ magagĩkorwo makĩnyitana hamwe na charity wa atumia a mbũri kana Goat Wives, magĩkiuga atĩ nĩ wega magĩkorwo magĩkĩnyitanĩra nĩgetha gũkorwo makiuga atĩ kĩhiko nĩ gĩtũraga na kĩhiko nĩ mũthingi wa maũndũ mothe marĩa maumanaga na wendo. Nĩkĩo twĩkinyĩtie gũkũ mwĩroreri tũkũmenyithie ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩgĩikara. Ndirakĩmenya kana hihi we ũkĩrĩ goat wife, ndirakĩmenya kana we ũkĩrĩ single and happy, ndirakĩmenya kana ũkĩrĩ married, kana hihi ũrakiuga we wĩ goat wife ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ.